Hi guys, njĩtĩkĩrie ndĩmũgeithie mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na ndĩmũcokerie ngatho eroreri twa katejijo official nĩ tondũ wa gũtwĩhoka na gũtwaragĩria maita maingĩ na ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Thengio nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩsubscribe, mũgetĩkĩra ku like na gũshare na gũtwandĩkĩra message ũcio nĩ wa gũkenererwo. Thengio mũno nĩ gũtwĩhoka. No tũrĩa ndĩmwĩraga atĩ ona mwaka ũyũ twambĩrĩria Ngai witũ arotwĩka kĩmũrĩ kĩanyu na kũrĩa mũtindaga na inyuĩ mũro support nĩgetha ona inyuĩ mũgĩkene. Ngai amũkenie mwaka ũyũ na tũme mũtheke rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũmwendete mũno. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndacera ndĩna gũkũ mwena wa Matangi Kĩmboro na ndoka nĩgetha tũkĩgĩe na kanyamũ tũreranire mwaka ũyũ no nginya tũgĩe na kanyamũ ithuothe na nĩ mwakĩona ndĩna tũindo we nĩ ndanjĩria kũgĩa tũindo na rĩu indo imwe no cia gũkĩgitĩra tondũ mũndũ akĩgĩa tũindo nĩ endaga gũkĩgitĩra security. Na mũthenya ũmũthĩ ndoka nĩgetha ndĩmwenderie kana tũgũre nyũmba. We hihi wĩ hau na nĩwonaga ndũngĩhotana na hassles cia mabundi, hihi ũkona ndũngĩhotana na ũrĩa tũkĩiguaga theories iria tũiguaga atĩ mabundi nĩ maiyaga thimiti nĩ mekaga atĩa ũkona we ndũngĩhotana na maũndũ mau mothe we ũkwenda kũgũra nyũmba yakĩtwo ũgũre. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndoka na mũthuri ũmwe, mũthuri ũyũ nĩ mũrata witũ tondũ nĩ mũrata wa channel ĩno itũ ya katejijo official na nĩngwenda tũmũmenye na atũtarĩrie we nĩwe na nĩkĩekaga na nĩgetha ake nyũmba gũkinye nĩ egũtwenderia tondũ tarĩu handũ ũgamĩte nyũmba ĩno ĩ haha thutha nĩ kwendia rendio na nĩ nyũmba thaka mũno, a 4 bedroom house na nĩ tũkwenda kũmenya thogora wayo ũrĩa ũhana na tũmenye mbeca iria egũtwenderia ũguo nĩkĩ na tũmenye kana no tũgĩe na confidence ya gũkorwo atĩ mũndũ no arute mbeca ciake mũhuko ahote kũgũra nyũmba ta ĩno, tũmenye kana ina finishing standard kana hihi ti kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩkĩenda no ndĩna ma nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩenda tondũ niĩ nĩ ndakĩingĩra na ndathiũrũrũka na nĩngwenda tũmenye mũthuri ũyũ nĩ ũrĩkũ na atũgeithie na tũcoke tũmenye nĩ atĩa ekaga kana no nyũmba ici endagia kana nĩ atĩa ũngĩkaga angĩkorwo arĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ tondũ tũraugire mwaka ũyũ no nginya tũtonge na tũgĩe indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Morris. Yes madam. Hi. Fine. Rĩu rĩ ndũgakĩngũthe ndingĩkũhũra gaka nĩ gagũkua nĩ ũndũ arĩa mangĩrehe ngahĩha. No tũkĩreherwo kaci ya kĩrĩa nyũmba ũhũre na kwa ũndunye no wĩkĩrore mũno. Rĩu Morris rĩ thengiũ mũno tondũ wa gũkorwo wĩ one of our biggest fans a katejijo official na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhoka na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ nĩgetha tũmenye Morris nũ amwe hihi manakuona kũndũ amwe nĩ makuonete Facebook amwe nĩ makuonete YouTube radio-inĩ makanjigua Facebook. Rĩu ngwenda andũ aya rĩu a gũkũ gwitũ tondũ ndũ watũcerera ũmere we wĩyũ nĩkĩ wĩkaga kana nĩ nyũmba ta ici ũthondekaga ũkendia kana kũrĩ maũndũ mangĩ wĩkaga nĩgetha tũmenye nyũmba ta ĩno ũngĩenda gũtwenderia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndona yandĩkĩtwo on sale nĩ ndona nĩ nyũmba njerũ piũ tũmenye kana no tũgũre na tũmetũgũra. No mũgũre tondũ nĩ ndigĩtuo na Bishop akiuga no ende atige atũrathimithia Bishop Shamani geitheka mũno. So mwĩroreri wa katejijo ndakũgeithia na nĩ ngoretwo fan wa page ĩno na nĩkĩo ndĩronire ndĩmĩjoin because it's a nice page. Niĩ nĩ ndathimaga mũno kĩroho. Thank you. Tondũ nĩ thĩno ya mũhuro ũyũ wa riũa ũtarĩ na Ngai ndũngĩtobora nĩguo nĩ kũritũ. Koguo rĩu nĩ ndĩronire no wega tũkĩjoin hands tusaidiane andũ nĩ gũkũrania tũrutithanie wĩra hamwe na andũ aku nao arĩa me kũnene na arĩa me hakuhĩ tũgerie arĩa nĩ nyũmba nĩ basic need na koguo rĩu mũndũ angĩhota gũ achieve. This is a nice dream house. Wow. Na ina generally Kenya bejuge ni the architect ni as Morris Kariuki am an architect ni ndekĩte ona piloting no ndiũmbũkaga rĩu ndambire gũtigana na ndege na
na public speaking we pilot ni njitaga kwariria ciana motivation cia thukuru na nicio njikaga muno radio-ini motivation ya youth on how to create jobs na kumamenta tundu ingi ni mathomete kiti na ni wonete na ni undu nduraga muno nie kuona andu ni mathomire maikarite o mucii etereire ithe agirwe kai ya time ahurire ng'ania na mundu no nginya etume aume gicagi aumire kwao oke ahe andu solutions andu hothe hena thina ungi offer solution you will be paid for it sure niguo njira mundu ona kumenya ati Piriton no ehonie homa ri no uriho yungikwa mundu uragua ni homa umwandikire Piriton anyua hone wakiriria cia ndagitari yes na riu generally ni ndi architect ri dutaga wira wa gucora nyumba ko design designing houses and buildings for human consumption na human consumption nginya ng'ombe no mundu urithagia koguo tu no tucore nginya cia zero grazing ya nguku thibitari kanitha office blocks wow riu tondu andu riu mumonaga ati twacora kabangaru twaka mageciria riu architect ucio acora tu so no ucore indo ingi na university ona ta kuria da design ndatigire twa design university na ni irakirwo irathira wow na 5-star hotel so we can do all those dana design thibitari yari ho nene muno yari na 1900 bed capacity na presidential shoots na helipads. It was to be the biggest in East and Central Africa. Na no igugia kuonayo so basically na dakinya hau riria ndonire ni ndarahota kuruta wira ri nie nge design na ngiuma nja form company yakwa tondu ni kire kirabatarania ri no licenses cia carbon business kiria and then you offer your solutions to people na hindi ru niguo wokire kwambiriria ni ondo umire ngi register Rax company limited na ngianjia wira ngicoka university ringi ngithoma degree ngigire wow na kuma hau riu kogo riu ndugamite na Raned friend ndia soka gwika kiria niko very soon ni uri njitaga doctor dagitari wa manyumba riu ngiingira construction so ni njikaga designs ngagutwarira approval tondu andu ingi tare matari Kenya matingihota gutwarira approval ona reme guku ona ingi guku ta andu a bengi mationaga kina madagitari so ngagutwarira approval na ngagwakira na riu haha gwaka niho muno tondu andu ni matunyirwo mbeca magatumana mbeca cikariyo ndanahurirwo thimu thie ndorere mundu nyumba ngakora yakitwo na ndoro ikahurwo plaster oh my god na ningukuonia nigetha ndukaigua ati tari maheni ikoragwo haha area ya Karimoni but I know tariu especially andu aria menja wa bururi ri ni matunyitwo muno in the name ya gwakirwo riu tocio okire unfortunately wiki ire okire ri ni kwaurire nyumba igeiteka oh god na mundu ucio augire ndagacoka Kenya na ndari andu ao Kenya tondu ni mundu wao warire mbeca na ni aumanu nao piu I know piu na ndagacoka guku tena yura very disappointed very na ni atumite mamilioni karundo tondu nyumba yari na kinyaga korofa na ni ando piu na ni guku twara wone nigetha ugie testimony na ndina mbica icio haha so basically riu ukona riri ni ngiuga atiriri tondu ni matunyitwo na makagia guo yari what can I offer ngiuga ndiakaga na mbeca ciakwa okay tukamba tukaiguana contract ni ya mbeca cigana na nigetha na design ya nyumba na approval twacoka riu tukandika contract tukauga phase 1 ni milioni 1 kana milioni 2-3 ndagwakira na mbeca ciakwa ri wa confirm nyumba ni yaumira thi na quality na kila kitu na material cia sawari ukariha wow na no utume andu anyu no utume engineer no utume architect ati tacokera hau ugaka na mbeca nituge ni foundation riu ni nyumba tena kanyonia guku plot ino niyo yakwa kana tuge no empty niyo yakwa ni twa design nyumba ni twetikanirie ni milioni 12 foundation ni milioni 2 ni ngwaka ndiki foundation yothe piu gutari deposit wow
utari deposit kana commitment ya ina yoyote njikairio hau njeterere unjakire ngutumagira on daily basis no utuhe ona mundu wanyu akorwo mo wito wa wira akororagire ari o hau na agagithukuma kanyamu na tukatuma mbica we expose everything it's very transparent on daily basis nigetha maundu macio tugatwarana hamwe nigetha muthenya riu wa kuriha naguo tutigae kona ngarari na nganja every step wona wa yathira riu uke riu undihe na riu ri tondu ni kuri andu onao andu matihanaine oguo matunyagwo noguo kuri atunyani ona no kuri atunyani ungiaka na mundu acoke agutunya mbia ciaku kana ungendu na mwakira wega tondu buroti yo ina title na taru hari yo tura auction tondu mundu atuheire wira agicoka akiura akiaga kumuriha na ni mwahuthira besi yani riu no guthie igoti-ini to title twinayo title number tuthie igoti-ini the legal routes tuthie tuheo order cia igoti cia kwendia we sell riu urimo ni uriri ukurega kuriha milioni 2 ithuĩ twendie tukwendia kinya buroti god Toru nyumba ndikiendagio tika wi tukikirirwo mbaca-ini uthie nayo tukwendia nyumba na twendie buroti tariu mundu wi kunene nja wa bururi ri mungiandikanira atia nake nigetha twandikanagira na riu ni kuri emails na WhatsApp ngamutumira na agatuma na agatuha kindu ta local representative ori ungihe murata waku kana brother kana muciari no ni kuri ona to challenges ona utumeire mundu mbica na katharika icio ciothe ri andu no magiaga kawasi ndimenyaga ni haki so I think it's all about trust na riu wira witu ukorwo very transparent every day mbica na video na video mahiga meri rori cioka cia material kila kitu we expose it kabisa transparent nigetha tugakorwo tutire na ngarari tondu riu no ona tungithie igoti-ini tuthiaga na evidence icio ciothe tuthiaga tuhetwo order riu ri apart from this project ino mwina ri tambo tutaririo horo wa project ino utwire nyumba ino ni riu project ino ni bungalow ino ndimiakite no ni ndamiakite ati mundu angigura no acoke ambatie ituike masionate foundation yayo kana uthame wende gukomborithia no wake nyumba ta ici ingi haha iguru 3 na wikire stairs haria iri na yambate mundu akambataga independently tondu ndimirugamiti na cuma pio ina column 15 na ni cia cuma na mbica ciothe ndina cio cia kwanje tukienja gwikira cuma kwambatia mahiga kuihuria gukoroga slab nginya gakinya guthira nguko iguru ni twikirite terazo ni mekuona mbica-ini kuu ciana no itware meithikiri skating no umitue garden ya potted flowers potted plants ta itunguru na nyanya na katharika no wikire raini cia nguo it can be a garden uko juu no mucinire nyama ku iguru birthday whatever so kindu tutangiri comment ku iguru no manga mundaga kigo no aku ndeigwe kuroga riu no tondu mundu agura githiti yake ni yake riu no tutigike uri ari kanayo ri tingikienda akue ningi no atugurire ngi kana turehere mundu customer ngi so riu ri Morris nyumba no murendia mbia cigana riu nyumba ro ndamendia 8.5 either mundu no arihe na mortgage fegi kana cash kitu tutangi manage tha ici ni installments wo ni on cash basis either cash kana mortgage ya fegi so kia giki ri nyumba ino yothe ri ikarire kia kigana kia 40 by 60 igakorwo ina parking 3 no ni imwe na igire haha no iganire ngari 3 na gate ni ya sliding nikio ndikari limit space ya ngari na no wakiona bara gwacibu hena ofisi ya security it's a very nice ona surrounding community ni ere hari itangi-ini riria matatu ni hau rami
So it's just less than 100 meters to the tarmac. Na bara nĩ thondeke wega ya maram gũkinya nayo kũingĩra haha. Just like about 30 meters. Na nyũmba nĩ thaka ũguo ũrakĩmĩona. Ĩna sitting room, lounge, dining, kitchen, master ensuite, ka guest kanini ka ensuite. Na bedroom igĩrĩ sharing washrooms. Na nĩ ndona room ici nĩ nene. They are very spacious. Very spacious. Na nĩ nyũmba ĩ handũ hega. Na rĩu kau ka guest rĩ nĩ wona atĩ no kahingwo na thĩinĩ na mũndũ aga access ya koimagĩrĩra haha. Mwena ũyũ ũngĩ. Ũmũtigĩte ũkahinga nyũmba yaku no aragũikarĩria kakahana ka bed seat. Okay. No ũgakomborithie separately, no ũteithie mũndũ wanyu ta student ũrathoma agaikaraga. Na akorwo ndũrĩ gũkũ ũkaga holidays. No ũtige rĩu mũndũ wa gũgũikaragĩria mũciĩ na agaikaraga hau atagũ access main house. By the way, ono ndũngĩ ndona wa nyũmba ĩno rĩ no ũmĩmake ageni tarĩ arĩa maumaga na nja handũ ha gũka gũkombora mũkawa ta Airbnb. Ũkagũra nyũmba ta ĩno ũkamĩkomborithia ona wĩ kũnene, tondũ ta andũ aingĩ arĩa ndutagĩra wĩra arĩa ndĩrakĩra rĩ 99% of my clients nĩ andũ a diaspora. So aingĩ nĩ mokaga makanjũria nĩ kuma ngĩikara na tarĩu gũkũ nĩ wona nĩ ũgũka wĩna irio ciaku na ngari na fridge na kĩ kĩndũ kĩrĩa ithondeke fully. Mũndũ agoka agakombora mweri kana wiki kana wiki igĩrĩ o thikũ iria mũndũ araikara. Ona rĩu tũraria rĩ Kenyans rĩu matirathiĩ parties mĩkawa, nĩ marakombora nyũmba ici ĩrĩa ma Airbnb magoka weekend na family and friends. Magoka na irio ciao na chef, mbũri na drinks. Magoka magatinda haha marĩkia makainũka. Nĩ ndona nĩ nyũmba thaka mũno na mwĩroreri witũ wa Katejijo official. Ĩno nĩ nyũmba ona ũngĩgũra kana wĩrĩre mũrata nyũmba ĩno no ũgũre na ũmĩtue ya wĩra orĩo. Tondũ nĩ ndĩraiguire mwĩna group ya atumia fulani no mũkage mũgacemania haha mũgatinda mũkaruga mũkanyua. And the cost will not be ndĩgũkorwo ĩna cost nene ta ya mũkawa. Of course. So convenience. Na convenient. Privacy. No ngwĩrire na ngwĩre ũgũre nyũmba ĩno ũtegwĩtigĩra ũngĩhotithio nĩ Ngai kũgũra nyũmba ĩno. No wĩrĩre mũrata no ũgũre onawe ĩtuĩke yaku wĩ gũkũ gũkuhĩ kana ũtarĩ gũkũ gũkuhĩ, tondũ nĩ nyũmba ĩngĩgũteithia. Na ĩna taitũ na ndĩrĩ na thirĩ. Ĩna taitũ na tũgire mũgũnda kana kea kana nyũmba nĩ taitũ. Rĩu no ũgũre ũtegwĩtigĩra na no waranĩrie na Morris nĩ gũtũhe namba ciake cia thimũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota kũmũnyita, kana ona no ũhũrĩre ũngĩigua hihi nĩ wahũrĩra Morris na ndũnamũnyita ona no ũhũrĩre na nĩ gũconnect nake kana angĩkũrehe ona kana ũkĩrehwo o ũkĩone nyũmba ĩno na message WhatsApp ikoragwo very nice, tondũ ona ingĩkorwo busy ũtukũ no ngũcirora ndĩciroraga ciothe na no ũgũcokia ngacokia. Koguo ũngĩmũhũrĩra thimũ igua ndũnamũnyita kindly tĩkĩra kũmwandĩkĩra message na nĩgetha wakĩmwandĩkĩra message no mũnyitane na acoke agĩkũrehe gũkũ nĩgetha ũkĩrorere nyũmba ĩno. Na nĩ wakĩigua na maũndũ maingĩ mũno mega arakĩka. Kũngĩkorwo wĩna kĩa gĩaku na rĩngĩ nĩ ũgwĩtigĩra maũndũ macio mothe ma kũgũra material mabundi na kĩ no mũhe wĩra ũcio. Warĩkia mwarĩkanĩra ĩno nĩ phase ya mbere ya kerĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yaku ĩgagĩthira na nĩ tũgũkĩ minimize gũgĩtunywo kũrĩa tũgĩtunyĩtwo kana ngero ũrĩa andũ makĩgeretwo nĩ nginya hihi andũ ao, na nĩ ngwĩtĩkia no gũgũkĩgĩa na waraganu wa mũthemba ũcio. Morris, ngwenda ũtũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkuona no oke akwarĩrie nĩgetha mũkĩrĩkanĩre ũrĩa angĩũka kuona nyũmba ĩno. Good. Namba yakwa nĩ 0724 809 761. Cokera namba ĩyo rĩngĩ 0724 809 761, kana ũthiĩ page-inĩ yakwa nĩ update ya maũndũ marĩa tũreka ya Facebook ya Rax Company Limited, RAX Company Limited. Nĩ ũgũtuona hau ya manyũmba ma postĩtwo hau tũgĩaka tũgĩkoroga maũndũ macio mothe. Na tondũ ta andũ aingĩ nĩ mahenagio nginya approve makerwo ĩno nĩ ĩrabatara nema anga NCA nĩ ĩrĩhagĩrwo some things that are even free. Na tena ona ndirabatara nema nĩ ya makomacio no gakora andũ no matunyagwo na mbeca. Yes, so basically that is how we operate.
na tunawakaribisha nyote. Thank you so much. Yes. Mwiroreri wa Katejijo official no wakigwira ungienda kugia na nyumba 8.5 million. Morris, is it negotiable or it's a fixed price? Negotiable honey. Slightly. Slightly. Koguo we ndukai gwitigira waigwa ni milioni 8 uka mukiri uria uguka naguo no ukore Morris atari na na mudi njuru mukinegotiate hau we wone ni agukurengera kanyamu na ndukai gwitigira milioni 8 na 500 ti mbeca nyingi kuringana na haria turi haha Matangi Ruiru Kimbo actually brought guku gutiri ndigwiciria ha tukinyite thaa ici ni ari brought ungiona na less than 2 million riu cithiete 2.5 ciabatite cithiete uguo tondu ni harakirwo muno yes na ramirio haha rugongo matatu cirio haha rugongo cia gukinya tauni kwina borithi kwina neighborhood aria meguku taha within 1 kilometer ri hatiagite within 1 to 2 kilometers hatiagite tu post tutatu na isi enda teno ya bara-ini ya cibo na thukuru kwina mathukuru maingi ndugetigire ni undu wa ciana kwina makanitha kwina maundu maingi muno mega thitimerio nja na nibs no akiona na nibs thukuru irio hare rugongo no tutimkumauga muno matirihite matangatho no ningi no wega gokiaria ugoro ucio Ngai witu akurathime na gwike wega na gukwendithĩria mwaka mwega wina kirathimo na ngwendithĩrie wega kuria uthiaga urogia na umithio na urorima gukumia nigetha onawe ungigira kindu ta giki onawe no gikorwo wi murathime Ngai witu amurathime na mwike wega thina mbere na subscribe na like wa Katejijo official ni tuthiete wega oginya hindi iyo ingi turi gicemania Ngai witu akurathime na gwike wega shalom shalom amen.